Ni igongona rirereirwo ni kieha na maithori ria kumagaria Kelvin Kariuki uria urari Murutwo wa thukuru wa St Paul thukuru-ini na uria wakuire makiria ma kiumia kimwe kihituku thutha wa kugua swimming pool-ini thukuru wa ituura-ini uri kaunti-ini ya Murang'a. Andu a nyumba na arata makigirika ni gutigwo ni mwana wao na muno makiria ni kwaga guthererwo ni kiria kiracungiriirie gikuo giki. Tondu ona gutire mundu unyititwo ta mwene thukuru yo right agirirwo gukorwo aikitio thiini no tondu ino Kenya ni ikoragwo na andu aria mena mbia nio maugaga mwana wakwa ni akua na ndatigwo na mathina na ndatigwo na kieha gutire mundu uranderithia nani na mwana uyu ni investite nake ngamutwara boarding ati ngenyemereria nganyua mai na ngima macumbi nigetha mwana uyu athome no gutire mundu uranderithia nani thaici ndatigwo na kieha no andu makorwo na freedom. Kuringana na Evangeli na uria uraramataga mwana uyu uria urari wa ndigwa oigete ni aracakaya kioto kia mwana wao kiaya guteanirio akiuga gutire ikinya ona rimwe ritacukitio kuma riria Kariuki akuiriire swimming pool-ini. School fees ni ndarihite ngiri 21 na ngariha uniform mwana uyu arari ndiramutwarite mena my son mana ndiratwarite ciana igire thukuru ino ya Kiambugi High School na ngamarikiria school fees na ngamarihira uniform ni ndarihirio ngiri 1 o mwana koguo ndirarihire ngiri 22 uniform cia ciana icio igire school fees ndirariha ngiri 21 na 21 koguo ngiri 42 plus 20 ni ngiri 60 mwaka mugima na gutiri undu ndirerwo uria ingicokerio mbia icio kana insurance ndeithia. Gikuo giki gikionekana guthiururukirio ni ciuria nyingi itari na haja na iria Njeri oigete thukuru wa right noguo ungihota gucicokia no ni maregete gucicokia akiuria mutabania wa thitango cia muingi kuingirira niguo kioto kia mwana wao gitigaikirio ngui. No na kuhana uguo igeria ria andiki a mohoro hamwe na munini wa county commander wa Kiaru Kefa Marube ria kwaraniria na urugamiriru wa thukuru wa Elite ndiraringire higa thutha wao kuingatithio thukuru-ini ucio kia hinya.